Uadwa witogecagi mokire makimwera no guo. No ne kuri ngai wikaga atia ogaruraga maundu uguo muheagwo story cio muheagwo cia 206 nicio icio cia 2010 nicio icio but you have to look me with another eye. Maitho ma umuthi. Exactly. Itimaigwe. Chatima hindi yo. Asa. Can you imagine mundu angiarorire mundu etagwo Saulu ihinda riu nigetha acoke atuo faulu? Yes. You can imagine ati angiamurena ritho ririku uguo muiguite noguo na thina ra tukoragwo naguo ni ucio riu yes tukoragwo na ka problem kau muthuri wasemania na mundu bypass ugacokokerwo ne araturaga njera ukamurona maitho ma njera ati ni anyititwo 202 akirekio 204 yes riu uramurona maitho mariku macio mahingweyo na menye turaria oro wa 20 years down the line yes na urenda kumurona maitho ma 204 ati akirekio riu nake Naomi Karanja akaiga atiri uguo muiguite ri niguo tondu riu ri ndeto ciakwa nyukata no tuciui kwi andu mokaga na ndeto ciaku cia 205 kwi ungi ui ndeto ciaku cia 2010 akwi ui cia 2015 riu ri tondu ni hakinya he mundu ungi nake urenda gukumenya 2024 ri ungi mwira atia uguo uiguite noguo exactly uguo wiritwo ngari yangu itu yatura yandikitwo uguo maugaga noguo uguo maugaga noguo menya ciaku akiri guo tondu riri you see kuri andu makui atharu na mungicemania na mundu na atuike ena undu hihi ekwenda gukwigie ri first and foremost by the way acoka kuri arata aku nigetha akumenya menye na hau riu niho maundu mothe mathukagira tondu riu ni wona ndagikorwo ri ngambia ngamera riu reke ndimwire no menye mundu amandiru nake ni munyiri na ndimui wega ucio ndimui wega no hime ndimui wega na reke tuge ti mundu moru no wona 203 mundu cio by the way he andu akomirie mbeca itamuteithirie na itiari mbeca njuru by the way tondu ni amaiyete ngirigana ria bote ihinda riu ni mutikuona ti mbeca nini by the way na ndekire andu nacio ndegunie na ndeteithirie ni reke njuge ni ndimui wega I know him I know him na mundu cio ni kuigwa igitwo ona kuria ikara ni kugurirwo muiki ungi akoragwo nake America no mukandoi that is him by the way that is him kahe ndu ngikwenda kumenya mwigi no ngenda kumenya ka we njatha nguyoro alafu na ngeze wacemania nake ukamwira atia uguo uiguite noguo menya ciaku rathigeos tondu andu ni aheani uhoro andu ni moe andu andu ni moe andu reke nguteithie ngwire muthuri andu ni makui wega they know you na kwi makui wega ona beyond uria we wimenyaga tondu riu ri ukimenya ati kwi mundu kwina ndeto cia gukinyirio agacoka ningi agacoka gakuona ningi agakuona still no ndungi agathio na mbere agitheragia bisa agathio na mbere agitheragia bisa taru gukire mundu cemanagia nake by the agakwira kuria mwatunganite nake ukamaka ukaririka kama nie madingiririkana ukamwira ndingiririkana akora ora ndungiririkana ati kwanza ona tuma hau twathire tugika wona ikuririkanagia gatondu we akurikani horo wa miaka 30 mihituku no arakurikana akora yani sure vio nduradirikana ukamwira madirikania tuma dirikania akuri nduradirikana simamani nduradirikana haria wama tukikoragwo hau na nitwacemanagia nawe hau muno area okay ndigiraga tondu area ndakoragwo muno no ni twacemanagia ri na andu aingi reke ngurikane haya no muhingira wetagwo Janet uria wendagia hau ni hande na iritu aingi hande na irabu nyingi muno hau mende hari muingira mwatinda mukiuga ni wakwa nari wako ucio Janet ucio wendagia hau we no amurikana mendagia na kairitu kangigetagwo agi hau aya nduraririkana we ndirikania wega tondu ni aguka aya kireke rugo ririkanie wega nigetha nyone kana ni ukundirikana wega no aririkana muingi waku uria wetagwo Rosi
Ukamwona ucio. Wamuririkana? Ucio ndamuririkana. Ngidakiri kazi ni yake. Urariganirwo atia nini? Ucio ni ndaririkana. Ndakiri kazi ni yake. Okay. Nani ahikire by then na magithie ruraya. Na bono cio agotingagereria kinya wetekera pio no amuririkana na ne ata mugatitinde mbara ri ugakimwira ni sawa ukamwira ni sawa ni ndaririkana ni mukurugamite hau mwacoka riu nikiri mugakiingirania riu handu agicoka riu ningi agakiona ona nduri wika mundu ungi ningi weka atia waingira wagikiingira na ikaroro hau wanyita riu riria akahoyo Ndeto ni muthoni ri akauga tiga na mundu ucio by the way ekire my cousin mathara umoru muno tiga ne ngai my cousin ni guthirathiragira moko-ini make na acokire akingana magithie ruraya riu ndamuonire mena gacege kaka mundu kangi hau na retu andaririkanaga andu etu andekaga atia ndaririkanaga andu na mandu aririkana utarakĩririkana ndui kwa andu menginya kindu gitagwo photographic memory yao agucoragira nginya mbica Thiro kuona ya uria mwacemanirie agacoka riu Ndeto icio riu ni ciakua athie riu akaheane riu wacemania na mundu muhe uhoro tari wacemania na muthoni ri ona gaka onaga no koe maundu maingi muno kaiguite maitũ muthoni riu ngirithagia no uguo muthoni wiritwo niguo menya ciaku menya ciaku andu aria maugaga na ndocio mukona kũu studio niĩ nĩ ndĩmoĩ wega ndĩmoĩ mĩaka mĩingĩ maikaraga cimamani thiguo athire akire guo akira hato na karige guo Roro mwiria menya ciake ukimwira atia agitindire no horo cio guthuka mutwe no mwirire atiri uguo wiritwo niguo wanyita no ni kuri Ngai wikaga atia ugaruranaga maundu is as simple as that na ndungindwira no muthi wanyona umuthi no wanyita ati undwire na rugano rira waiguite rwa miaka mihituku kona rwa season exactly tu kiari kimera kia hindi yo na ndungitwira mundu ona ndunginyarara kana mene mundu ni undu wa maundu maria waiguite ekaga ni kuri Ngai ugaruraga maundu na nikio kuigua ukirwa atiri there is God of a second chance ni kuri Ngai uheaga mundu mweke ungi ukagaruruka na mundu cia gacenjia kare ndo igana tuiguite mekite majabu na ne hujia tha ici muno anene muno ona mekite maundu manene kana ukaigua by the way ni mundu by the way waturaga ndawa-ini cia kurevia ngano icio ni cioheagwo no tha ici ri ukerwo ni mubiacara munene muno tondu andu mena story na ni kuri Ngai wikaga atia ugaruraga maundu riu no mwirire atiriri mukwaigua uhoro no mwirire uguo we wiguite ati wiguite atia wiritwo atia agikwira uria ritwo uguo we niguo wikite atia wiritwo uguo niguo wiritwo no uguo niguo okono weruo ndari njera that is the truth okono weruo ndari muici that is the truth because it is the truth okono ndari katahema it is the truth you see nenie ndakaga nyumba kimomokanga ko nenie ndarugamirire it is the truth no uguo wiguite niguo no ikare ukimenyaga ati ni kuri Ngai wikaga atia ugaruraga mundu na maundu it's as simple as that no riu thina witu ni ati tugutuagira na hiaci na uguo wiritwo ori ndingikuona we ndirakuona wi wetha icio exactly iria njui ciaku cia ihinda riu riu ana tuikarite thi ri urathima miario oigue nginya uria ndiraria urathima miario no nie ndicaimoka kwira atiriri uguo wiguite niguo uguo wiguite there are no changes there are no changes uguo wiguite we iguo guo no ni kuri Ngai wikaga atia ugaruraga maundu exactly asante sana mitambo-ini ya Kameme